bure esi politics echo na eko cieta okay siasa no ngenda kurikira riu wiwe kawe na authority ta njogu wa wacira ri ukawita ke uteti uteti ne muriku you want the authority of the likes of Jogu and Maura and Dan and Wangoi uteti ni we yumite uteti wa jikanirio ya miario riu nini beicio ni wakiririo ecigo ibundo giothota gothoma akiuga uteti ucio urakiririo ni miario etuhukitwo ni amwe mbukirira iria itungitio mbukiririo ici munini wa mutongoria wa bururi mbukiririo cio teti wa rumena bururi utarukiirwo ni kibara Kenya. I have to give these news people give it up to them Todd. You can our boss Anderson Woweri no want to manyithirie ati businessman na ikweta omojoria you don't understand it nduga omojoria wiga tukete nsomaiya it was Anderson and nothing happened to him. It's good to be informed. Hiyo ilienda hivyo. Nothing happened to Patton. It's good to be informed. Hiyo ilienda hivyo. Tio giuma ni moteti wale utigwa watene. Asha. You see nowadays I don't know matuikete very enlightened. Kirende kiale utikio gya ko. Tikio gya tene. Tikira kiale mire Musa. Ko Musa okweke keke mutinde ka toge. Kirende kiale uti Kirare na hau bere. Kirende kia the medieval ages where leaders were demigods. We don't have those people nowadays. Yes. And we are making serious headway at making leaders accountable. Yes. Kirende kia muthe ni kirarugamana na atongoria. Yes. Tana ciugo waragania ri. They were non-existent. Ciugo public participation. Those were mirages. You know what a mirage is? Mirage no ria ona riri. Muyitara na miukora ta hena mai haria be. No mai mo mutika makinye. Mutika makinyira. Etako mirage. Na utekari ale todo mire bethiki. Ti physics. Bethiki. Rema meta bethiki mau ga mirage. They don't use physics nowadays. Now on the Kavaga. Kavaga proper. If you know it. Back in the days, on a keto enlightenment and civil knowledge was very haphazard. On a mutiamanya mobu gafati kumwekera K in the first place. Ona ni ule wale kuondoenda andu mamenye. Yes. Actually more bugeri. You see Farah was even out of our imagination. No, it was out of our imagination. Ona andu makiaria ni umonege wiria tiriri na mujumbe ni afatia ona matieta o mujumbe meta o member parliament. Member parliament. Yafatia twikirira mieke aruteko. Because we could not fathom. You see more buge wale uri. Heondo atagirekia ground oria acio tene matati na ke na ground. Yes. Ithurano cia thira kiri uguo. Yes. There are people mahea muhuri wa muciri kura na matiegumire mamuonete na ke na maitho. Yes. Ekamotho taguo the likes of you know the acio tene tene buge matioruraga asa ona gutiare activity political except the election itself. Yes. Na riu mundu riu kwanja nomination wahituka kanuri. Yes. Well, you are as good as elected. You are home and dry. Na murorongo wa ibanga go kuma iguru. Murorongo ne kwamenya guo. Ona ni waigua andu matita makauga atiri kuraire ugiitwa andu nake marori. Guku kwarehirwo andu na marori. Na andu acio ona kirugamo tia guku
acio nĩ arũgũrũ nĩ thamburu na gĩthũ gũkũ tũtirĩ andũ araihu. No, it's good to be informed. Wait, I don't matter say. Public participation. For who? Marokire negative ga 2010. It's true. Public participation. Mugi kiro watia. Murorio no. As who? Who are you? Ti murorio murenda gwikirwo atia? No. Ati mukero ne hefara twenda wikira arami. Murecirie gere ku. Ne oko ne fara ne akuo. Ora thengio kiati. Athengio. Yes, and you do nothing. Ane kwale some defeatist adages here go thirikari emunya yake. Kaoa. Na kijano wewe kwa thirikari ne kumunya maitho. Yakwira ge kiatia. Ogathite. No, there's a time people had no say. Ati uri wona MP tamuheshimiwa Kihungi Edi Nyoro wakwanyu go mathioya mugo wa uku Kigumwati ni athiaga almost every week. He has to be on the ground. In fact, probably even very many days in a month. No. Mothe we mobuga, you cannot afford to be away. Yes. Okay, gura ni nanyi tani maundu akamura mwana da shema da tigo kuga ndio handu hangi hena ifatata riri gweka atia no jetereirwo magongona mangi meri. Yes. Yukundu tukuhingura irathi. Yes. Because people are brighter and wiser and more knowledgeable. Titatene tene ni moge ikarire kwaja moyo kwa mutiari na kura cia mwezi miwocio ri ni mukumwaga we ni completely and zero apology mukauge. Yes. Guku tondu ndathuragwo. Araiwa ndu atiri. Guku oka athia igirite gwathonia kiaumite tondu au athonia ke ni mamuimire kura. No, it was very rare. You know, nowadays you will even run into an MP. Yes. Okay, you go to the Kihari. You're on the Moju. In the Mojube. Mojube. No. Na already a matua gukari. Yes. No, walikuwa wanasimamisha rege. No, ne moka makarugamia rege na moka re harabe. Yes. You see, there was no the NGCDF. Asa gutiari. Gutiari. Iyo yoka yokire 2003. Yes. Leo moka harabe. Na gutire mobuge. Utagania gutumetwo ni moi. Ona kafaga ni pesa yake. Na ginya moi mati. Ona ndare ya muona. Nituguikarite thi na Nyayo. Nyayo tamui. Na njira andu a huku Karirau ni amwendete muno na ndoe kumbe. No ginya gekire oguo ndokana imo nomination ya kanu. So that you also get authority. Omenye mabranch chairman na masabu branch meku. Na ni mama intel ne totoshe? Ne tuotoshe. Yes. Kogo mwabe muhore mutukufu rais. Hey, today you will not say mutukufu Ruto. No. Unless you are a Tuori. Mutukufu ni akindumire na ciringi 30,000. Back there it goes a lot of money. Ngiri thate ciarĩ mbia nyingĩ. Yes, urairo Nyayo. Nyayo. Ndio mwejuku ine aya amefariki. Yes. No, siasa tena ndiye ditu. As long as you are connected up there, you are home, man. You are home and good. Ajiro kuro kwetu no mata kuono ritu na hanini. The then councillors. Kajura. Yes. Kajura uri otari na connection iri. Ona kwe arimu matoga kumukira. Especially Kajura aria makoro iria cietagwo county council. Yes. Cietagwo county council.
County Council nĩ ciarĩ na ũceke wa gĩkĩondo. Yes. Hawakuwa na mgao, and in fact their meetings were all chaos. Nikio matwara bara mĩcemanio ya county K. Wathiĩ gwa Kanjũ. No County Council ciarĩ haru. Ciarĩ haru ũru. Na arĩa macirĩa nao macirĩa hehe. To. No makanjũra aingĩ. And arĩa marĩ kuo marika mau nĩ moĩ. Amwe na matiarĩ nginya mĩtoka. They would walk. No, like the electorates. And they were the only thing they had, their claim to fame was tai ya Kanu. Mwacemania na kanjũra face me in. Aheo gĩtĩo mũno, akaheo gĩtĩ harĩa mbere kwa ndereba. Yes. Nĩ akuoya ndereba. But there were councillors like that. Yeah. Onamo matiateithĩtie. Arĩa maigua kwĩna tũndũ maigua. Nĩ wega amenyithie mwanake ũcio ũratongoria gũkũ nĩ ithuĩ twanjirie twĩta hĩndĩ ĩyo tũgĩtwo councillor. No, councillors matiarĩ nginya nyũmba cia mahiga. And I know a few marahũka thutha ũyũ na marahũrwo nĩ ciana. Tũĩ councillors mĩhaka ĩkĩiguo. You know the mercy of mtu alikuwa anaitwa Mustahiki Mayor. Yes. And you know the chairperson of the county ward. County Council yatongoragio nĩ chairman. The chairman ũcio is the now governor. Yes. Rĩu nakuo kũrĩa kwagĩa mũthubarĩ ũkagĩa mayor. Mayor. Rĩu chairman ũcio wa mũthubarĩ rĩu nĩ governor. Ũcio nĩwe rĩu gĩtuo kĩu nĩ governor. Hĩndĩ ĩyo mati ũndũ mahanaga. Ti ũndũ mahanaga. Hey, they were neither here nor there. Na no ona chairman wa County Council. Yes. No makanjũra macokanagĩra magathura ũmwe wao. There was no democracy. Na wamatwara ũru. Yes. Makang'ang'abu magakũhagũra very fast. No kahagũrwo no kahũrwo. Bara njeketa kĩ. Thauthi. Waga gũtũ raini ya kĩama. Yes. Wewe ni kwenda. No, tell siasa ciarĩ. It was for the select few and they would maneuver very easily. Yes. Tani ũgĩakĩrire Moi he mũndũ ũragũbinga ground. Mũndũ ũcio akamba gatwarwo thamĩrio nginya ithurano gĩkuo. Makoranwo ũguo na gĩtĩ. Yes. Never mind kwando mathuragwo in absentia. Yes. No, siasa ciarĩ twĩna cio rĩ. Mheshimiwa Mwagona ũrĩ. Si rahisi. Sio rahisi. Wana meja donkia tũraga kũu Kayole. Sio rahisi. Umuthi ati we muthure MP utuike mwaka mugima ndionekete ground. Hai. Wewe umejimaliza? Matura bunge hau makundaga cio tene. It was very easy. Ni ogie oko Nairobi ogie kajesi gakara. Yes. Na kuorogongori. Yes. Ni ogiagirwo. By good luck. Oigwe Nyayo ni yakuhitukira gwaku. Yes. Bole we muoneke na Nyayo. Akugeithio guo. Akwariria kinainagia gathimbo guo. Kuisa maneno. Kuisa. Wewe uko sawa. Wewe uko wima. Kanjũra. Matiarĩ ona kũ. Timochara tigia kũiya. No na ũrĩ. Kũrĩa gwatigarĩire wariĩ rĩ. Yes. Amwe nĩ metemeire ciea. Actually arĩa waigua atĩ mũndũ akoragwo Kanjũra Nairobi. Nĩ mebanga. Public utilities imwe ciorĩire gacagaca-inĩ icio. Nĩ njigua hĩndĩ ĩyo rĩ. Wĩ Kanjũra ũngĩakuhĩrĩirie harĩa Karũri-rĩ. Nĩ wathiaga ũkagĩa na iteta rĩaku. Ũkauga mũnene he handũ ndĩreciria ingĩgĩa wariĩ. Ũkorio wonete ha. Where have you earmarked? Yes. Ukauga nuona njiro ya Jane. Okay, thiĩ ũikie ihiga harĩa rĩgũkinya rĩ iriga. No thiu ataũni kĩraka. Iyo heo kĩ? Weo maratathi. Weo maratathi. Nĩ waruta wĩra mwega ndaigua kũu ground nĩ marauga no niĩ. No, arĩa matuĩkire sharp rĩ nĩ megaĩire bũrũri. Yes.
Ĩtha kenda na